Ah, gatha cia mwanya cio ni gitawa ngwa mathu muithiege ni wabare ya jano nie hau kuri wa the demo ngiga cia ron maina tuthieta na mbere na kwenjera uge wa maithe maitu na dagaka ineno uduria ingienda twarie uhoro waguo ngere twarie uhoro wa kire gitagwo ati ma ni irwagirira ma irwagirira atia hinda tuga ma ni irwagirira tukoragwo tukienda kwaria uhoro wake ma niki ma ni ngai na tuiga ma ni ngai ni tondu niwe ukoragwo ari kihumo kia ma niwe nongorio ya ma niwe githima kia ma niwe mutugiru na uma wake na koguo hinda tukwaria uhoro wa uge ucio wa ati ma ni irwagirira ri ungikorwo ndeto iria urenda kwaria uhoro wacio ni ndeto cia mari ti utinda ukirwo makini ti utinda ukienda kuga ati ni ugucindana muno na ngiuga kiugo giki kana uge uyu ni ngwenda kurutheriria kamera na njarie na thuri aitu aria na ndikuga thuri aitu toro ni uingi kiuga thuri aitu ni ta ndatuika mundu mukata ndina wakwa ho athuri ithue turi athuri a kiama ithue turi athuri a kiama ni tukwenda turugame na ma na twarugama na ma tugakura na ati ma ni irwagirira na uge uyu wa gikuyu ni ngwenda kuwenjera wega ndorete kamera ni tondu wa athuri amwe nio makoretwo mari atongoria muno a maundu maitu megie kiama no nao athuri acio magitongoria maundu mau ma kiama maregaga kurugama na ma ona utuika meyo ni irwagirira ukaigua mundu niwe wihokeirwo niwe mutongoria niwe munene ogwo ni ta county sub county ma chairman ucio ni mundu wi iguru muno thiini wa kiama na koguo ndagirwo ko akiaria ndeto o uguo cia nginyanirio na njuge ni kuri mutaratara uria twagirwo gukorwo tukirumirira tondu kiama ni kiri watho ni kiri mawatho na mitaratara na koguo angikorwo ndeto iria muthuri araria e muthuri wa kiama ni cia mari ndabatie gukorwo akimakio nicio akoiga ati ndeto icio na ndugakinyirie ng'ania na mutikae guithie kuga ni nie ndoiga ndeto icio cithirire oro haha ndeto iria urenda kwaria ngikorwo ni ukwendaga kwaria ndeto cia ma we ona ungituika no wirwo cicokere no ucicokere njiraga andu atiriri hihi no turika wakwa angikorwo ndeto iria ukuheaga cia gitau kana cia njoroge kana cia kamauti cia mari angikorwo no unjire ndikae gucokera ringi ehori tiga kunjira ni tondu ni nyendete muno uhoro wa ma na ndirauga ciugo ici ciothe ni tondu wa gitumi kiriku ndirauga uguo wa ciugo ici ciothe ni tondu ni kuri na andu makoretwo makihakwo giko muno athuri a kiama makahakwo giko muno na kiugo gwata ndai na kuria guothe gwathiururukwo ukaigua andu magikwo categorization makagayanio ati acio ni agwata ndai acio mahuanona gwata ndai ni muthamaki mugi mundu muthamaki thiini wa thamaki aria ogi agikuyuri muthamaki uria witagwo gwata ndai ni muthamaki uria mugi uheanaga ndeto na ciugo athimite ciugo ahithanitie itarataukika niwe witagwo gwata ndai na koguo ri athuri acio mambiriirie giikaro kiu ni ndimoi na ni andu twanakorwo tukienjera kirira muno nao miaka miingi na nii ndingiuga ndimoi na ndingimakana ati njuge ndimoi orona hanini athuri acio mari na wendi mwega no ni kwagiire na andu metigirire mwaki uria wakirio wakirira na koguo magiuka makihaka athuri acio ndoro makimahaka giko na koguo rurire-ini ruothe-ri rukianjiriria gukorwo ati mundu wothe muheani wakirira-ri nigetha akike giko-ri no erirwo ni wagwata ndai na koguo wona nake mundu erwo ni wagwata ndai-ri ona aria maroiga uguo matiri na makana mundu ucio ni wakuo kana ti wakuo no as long as ni muheani wakirira-ri we oikaine ni wagwata ndai no ni tondu ni kuri uga wa gikuyu ugaga ati ma ni irwagirira-ri umwe uria wiho ni ati ona korwo mundu no erwo ni wagwata ndai kana ti wagwata ndai ihinda wona riakinyanira ria ma
tondu tugaga mane ya ngai na mane yo ngai gutire mundu onomwe ukahota kurugamia uge uria ngai augete waruririrwo rurwito na ngwenda kuga njuge kiama angoro ni kuri gikundi angikorwo ni kuri mwaho wa wenjeri wa kirira wagireire gukorwo ukirumbuyania na ma wagireire gukorwo ugietha ma ni kiama no kiama gitingithie na mbere na gitingirugama wega kingigia na andu marugamite na kuguru kumwe ta ngu kwino na ndoiga uguo ite mundu ngucinora ati mundu arugame wega na maguru meri na areke maiyaririe na ndoiga uguo tondu angikorwo andu atongoria tuhete ite uguo wothe ni ukuigua andu majiriria kuga ati athuri wona moima gwata ndai mathire mwaki muna kuu nikuo mathire nikuo maheanagira kirira acia ange mathire kuna wona twaruthiriria uguo tukamenya ati gutire nganja mane irwagirira na kuoguo ri marigiririo-ini mandeto ino yothe ri nginya andu aria mahuraga kirira giki ri mane kahota kwirugamia ona acio marenda kuga ni andu aria njitaga na gikuyu ngui nyau mundu ucio ndimwitaga ngui nyau tondu we arenda akorwo ena mwiri wa nyau no ena kiongo kana ena mutwe wa ngui kuoguo we ni uramuigua gikuga muno no ni arenda akorwo ekanyau ati ni arahaisha kuria guothe arenda na andu acio ni o njugaga ni o makoragwo umuthi ugakora ni we urenda akorwo ni we chairman wa mwaki wao na rucio ni we urenda akorwo ni we ndiwe mumwitaga wa mwaki riu wona akorwo we ni we mutongoria wa mwaki uria wa kanitha wakwao na rucio ni arenda akorwo mutongoria wa mwaki wa kiama wao mundu ucio no muhaka agaikara ataganitie uguo na kuoguo ndungihota kumenya mayake tondu ndarehota kwiaria eku mundu ra mukinyaniru na mundu ra mwagiriru ni mundu ra uga nie ngerete njira ino na ndingihota gukorwo ngigerera njira igiri ngugerera njira imwe na kuoguo ri hindi ria turugamaga na tukaria uhoro uyu wa ma ri twaragia meno tondu ni tukoragwo tugikurana na njaragia ndeto ici cia maithe maitu tondu ni ngoragwo ngimenya kirira kiria njaragia uhoro wakio ni kirira kirwiriire na ndiri handu urona hamwe ngoragwo ngiuranwo na ungai na ndiri handu urona hamwe ngoragwo ngiciria ati njira iria ndiragerera ni iroranwo na ngai niki ni tondu ciugo iria maithe maitu makoragwo magita mugai makimwira we niwe mwene thi we niwe mwene hinya we niwe kigotho we niwe mugai indo icio ciothe we niwe mumbi maundu macio mothe ni manyonagia uhoro wa ma na kuoguo ri ona korwo no mwende gutwita maritwa maria mothe mugutwita no mutwite no gucoka tutiracoka na thutha na ndiroga tutiracoka na thutha niki ni tondu ndingikira ndiciirie ati uguthie ukore athuri a kiama nio marahura kirira ugakira ukeyuria athuri a kiama mangikorwo makihura kirira moige ni kii kingi marenda kuramata angikorwo we wihokeirwo uhe ruriri kiama ugikinyithie makinya ma uthuri na ukanengerwo muthigi muitire thakame ugacokaniriria uguo ni mihiriga yothe kenda muiyuru ukanyitithia uguo ugacoka ugatuika we niwe muhuri wa kirira ukiuga ni kuraheo ngerekano na no icio ciothe iratuira ati we nduri murangiri wa ma na angikorwo wi murangiri wa ma wagirie gukorwo ugita andu aria ungikorwo wina thina nao ukameta thiini wa undu ucio ukamera riu ri haha ri nie ni ndirona ni hari na thina uyu uhana uu no no na kuoguo ni ndirona ni murahitia ni tondu wa uu no no na muthuri ucio ureka uguo ri ni ng'ania ni gitau ureka uguo ni njoroge ureka uguo ni kamau ureka uguo nake agethitura ingiririkana hindi imwe athuri akuria gwitu miena ya Kiambu merirwo ni marite mbeca cia kindero na kuoguo gwetuika ni gukugia kambeni nene muno ni getha athuri acio mathengio ite ciao no ni ndirikanaga uria twarutire wira munene na athuri angi kundu kuu tukiuga tutirenda kumenya kana ni marite mbeca kana matirite mbeca undu uria wagiriire gukorwo ugikwo ni ati no muhaka njira ya ma igerwo tondu ma ni irwagirira na andu acio no muhaka mahote kuheo kihoto kiao angikorwo we ni waheirwo kihoto giaku onawe wiciragia uhoro wa kihoto kia andu aria angi ugakena
ni tondu woria we warangirirwo na we ukarangira meyo tondu hari hema hau ni hakoragwo hari ngai na nikio gikuyu kiugaga ati ma ni irwagirira gutire mundu urabatara kurwirira ma mayo nyene ni cambagio mane menagwo no marigiririo ine mama ni gathagiririo uguo ri hindira ma irigathiririo hau ni ho irwagirira na kuguo mane haririe gucambio mane haririe kumenio kumenwo no marigiririo ine ma iyo ni kagathiririo na kuguo tutingituika ngombo cia magongona ma mugeni ati ni getha tutuike turi andu wega reke tugathikwo uru no tutikae gutuika ati uguo niguo tuguikara mutumene fio no ni tukurugama na ma tondu ma ni yaragiriria nie ni getau wa ngawamathu muithiegeni wa mbare ya njano tigwo na thayo wanyena na ni ngatho.